Ngatho muno ni undu wa gucoka Kezia wa Kariuki riu ni akorwo agitheria ndeto ciegie kana hihi she is pregnant kuma riria murata wake Winrose akoretwo agicea ndeto ciegie Kezia gukorwo agite kana gake gakeri. Winrose akoretwo akijoke about ndeto ici on Fool's Day. Fans a Kezia wa Kariuki matire maiganira na makoretwo magispeculate o hindi Kezia aikia bica kana video. Riu Kezia ni akorwo akihoria ndeto ciegie kana she is pregnant. Ndeto ciakorwo ikiumana muno na video ino agukoretwo agipost aki-advertise o kawaida ta yake guku nenda-ini, na niho akorwo akicokia ciuria cia fans aria makumutindikaga muno makiuga ati ni mareciriria she is actually pregnant, na nikio kiahota gukorwo kirari gitumi giake gugikorwo akiuma guku bururi-ini na kurora kuria USA. Na Kezia gicokia kiuria giki gia fan uyu wake ni akorirwo akihoria miario iyo gukoretwo ikiririmbuka riria akorirwo agipost video ino andu magiciriria ati she is pregnant, na andu aingi muno makiuga ati ni marona tari murito, na niho Kezia akorirwo akiuga andu ni magithiaga muno na meciria maya make na onekana gukorwo akihoria ndeto icio, no ndeto atanakorwo akirespond to ni kana hihi arakorirwo akiumbuka nginyagia kuria USA niguo akorwo ki-reunite na muthuri wake, no ndeto akorwo aki-address ni kana hihi agukorwo kuria USA permanently kana athiete o icera tu. Niho agikorwo akiuga we ndiarehotanire ka green card, na agikorwo akiuga icio nicio ndeto iria ciama itumite akorwo akiri kuria USA akihoria ndeto cia aya mareciragiria ati Mutheke Ngai no aragikorwo agifacilitate thabari ino na kairitu gake niguo makorwo magiikara kuria USA. Na Kezia akorwo akirespond kuri miario ino ekoretwo egispeculate muno, andu magiciriria maundu maigano na makigie muturire wake. Ni ndeto iria twakorwo tukimatha ihinda riri. Make sure you turn on your notification, oga subscribe niguo hingo ciothe ndugakorwo ukihetukwo ni ndeto. Tucemanie na next one.